Maria momoteto oragi gatheti-ine Thaisho gwenetha mwe katika ndagika 29 umuthi ni muthenya wa gatatu wa mweri wa July no ni muthenya wa Friday ndariga ni mweri 3 mweri wa July muthenya wa Friday tukimulika maria me gatheti-ine rucine roro gatheti ya The Standard ikandika kiugo kimwe thoughtless na mwandiki wa gatheti ino agakorwo nake ni ahuthirite hakiri nyingi muno tondu giki ni kiundu kiohithanitio na PS wa maundu ma youth affairs ritwa riaketagwo fikirini na fikirini ni kuga gwiciria no maundu maria macokete gwikika ti maundu ma wicirio muno wigwitwo fikirini shoke wike maundu marona kama tari na meciria mega kimwandiki wa gatheti no andikite kiugo kimwe koiga thoughtless nego kanengetha gutariria maundu macio mothe toria marataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation gatheti ni ratariria uhoro wa ciuria ndito iria ciumbukite thutha wa ndeto gukorwo ni ciumbukite ati he barabara irathondekwo ino ni barabara irathondekwo ni ruhonge rwa githirikari rwa Kenya Ports Authority ati barabara ino irahuthira ciringi bilioni 6 o kilomita 6 billion gutire kwagia kiundu ta giki ringi ona barabara iria ciana thondekwo itire ciahuthira ciringi bilioni 6 kilomita imwe kiundu giki nikirehete ciuria nyingi muno neguka negutaria ndeto tolera tario ne gatheti ya Daily Nation gatheti ya People Daily the Wamunyoro Pilgrimage gatheti ni roiga unlikely visitors signal 2027 realignment regathe wa Gachagua ni akoretwo akiuga raikara kuria Wamunyoro thiko 45 ni akoretwo na micemanio mingi muno no gatheti ni roiga ati warora andu aria makoretwo makimucerera kuria gwake Wamunyoro giki ni kiundu kirambiriria kuonania mivango mieru andu ni mambiriria gwivanga tororete kirimera gia thama ya gisiasa na maundu mahota gwikorwo magithie na mbere na kwiga wega o uria turakuhiriria githurano koguo andu amwe kuria maroiga mari tikuo magagikorwo mari amwe ni megwikorwo magicerenjania na gukirania mikira ya gisiasa macio nimo maundu maria maratario ni gatheti rucine ruru na ngwambiriria na kulikiria ndeto tole irataririo ni gatheti ya The Standard kiugo gia githweri fikirini ni kiugo kiugite wicirio no maundu maria mekikite ngari-ini ya PS wa youth affairs etagwo fikirini Jacobs maya ti maundu maronania wicirio munene ngari-ini ya PS fikirini thiini ni ho mobilizer wa nyanake witagwo Cecil Mararatheiro na aracoka kuragwo thutha wa mucemanio uria uratongoretio ni PS kuria mwena wa Karioko Nyairobi uthuthuria wa ndeto ino ni uragithie na mbere o hindira kwina uge ati maya ni maundu makoretwo makienda kuhoranio ni maundu makoretwo makienda kuhithanio na nikio maundu maya mambiriirie gwikorwo magithie na mbere na gwakana reke nguhe ndeto ino wega tolera taririo ni gatheti ino ya The Standard PS wa youth affairs rito reketagwo Fikirini Jacobs muthenya waira ni arandikiririe ndumiriri kuria gwa borithi ni undu wa ndeto ya kurathwo na kuragwo kwa mobilizer wa nyanake witagwo Cecil na gugathie na mbere na thinikiririo cia kuga Fikirini ni afatie gukorwo agitigithio kana atigithie wira either etigithie kana atigithie wira uthuthuria uyu ugikorwo githie na mbere Ouma uyu uragitwo kuratuika ni mwanake wa miaka 28 akwire muthenya wa keri na akwire mathaa ma hwaini uthuthuria wa gwikinyio thibitari itagwo Park Road Nursing Home kuria guthukitio thutha wa kurathwo na arathitwo iratha ria gicokire gutwikanirio ria moinokirie maundu maya mothe mekekire thutha wa mucemanio wa youth watongoretio ni PS witagwo Fikirini na Fikirini ni arandikithirie na ndumiriri yake guku Nairobi area na thutha aracoka kwaria na andiki a mohoro aroiga ati maundu maya mothe ni maundu ma kihao na gutwika ndanenda kumatariria tondu ni maundu maragithie na mbere na guthuthurio ni borithi ni aroigire ati giki ni kiundu atangienda gikorwo gikora family orona imwe andu ni megukinya handu ha guthika mwanake toyo wa miaka ya withi no ndeto ni iroiga ati uhoro uyu wothe ni ugikoretwo ukienda kuhithanio ndeto ni iroiga ati Ouma arathirwo ni murangiri wa Fikirini bodyguard ya Fikirini ati niyo yacokire kumuhura rithathi no reke nguhe uhoro uyu gitau tondu rataririo ni gatheti ino ya The Standard afitha uyu kuratwika we mwene ati niwe wahurire Ouma thimo uyu bodyguard uyu wahurire Ouma rithathi kuratwika nowe wamuhurire thimo na muhurire thimo muthenya wa Jumatatu akienda Ouma acaria na acokaniririe nyanake cia guthie mucemanio uria wari utongorio ni PS uyu witagwo Fikirini Ouma uyu gatheti ni roiga ni mundu uhigireire maundu maya ma gucokaniriria nyanake ni uria witagwo mobilizer uguo hindi ria ahurirwo thimo ni afitha uyu kuracoka gutwika nowe wamurathire ati ni agicokire nake Ouma aheo wira agigetha nyanake na nyanake ici nocio
ciacokire guthie mucemanio wa fikirini o ni mucemanio uria wacokire gwikika muthenya wa keri kuria mwena wa Karioko. Thutha wa mucemanio Ouma no nginya ngiakeneirwo mbeca nigetha nake akorwo akiriha nyanake ciake, na thutha wa mucemanio ni etirwo ni PS nigetha makirikania akeneo mbeca na ati maigarire ngari nigetha aneo mbeca, na maigira ngari ne hwacokire kunengererwo ciringi 10,000 nigetha agithiaga yane mbeca icio ciringi 10,000 na nyanake ciake. Nyona nake ciothe iria Ouma hotete gucokaniriria ngathiti no riga ciari kindu nyanake igana rimwe, na nyanake ni ciacokire gwika mathabu cikiona ciringi 10,000 ici maneo no makorirwo mekugayana o mundu ciringi igana rimwe, na muthenya wothe matindite mucemanio makirega makiuga mbeca icio ni cianyiha, mbeca icio no nginya ikorwo ikiongererwo. Ouma mbeca ciaregwo na ciaro mbeca ni cianyiha, ni acokire ngari-ini no ya PS nigetha agithie na mbere na kuga mongererwo mbeca. Riu horo haha ni hora acoka gutuika ni guthuthurio nigetha kumenyeke Ouma acoka ngari-ini ni atia gwathire nginya guicoka gucogereria ati ni akuhurwo rithathi. Ariu na Ouma ni maroiga ati haha ngari-ini Ouma agicoka ngari-ini kuga mbeca ti njiganu, ati ni hacokire kugia na njukiriria na hakigia na ngucanio. Ouma ni acoka ngari-ini kuga mbeca ni ciaregwo mbeca ti njiganu. Ariu nake haha niho maroiga ati ni hacokire kugia na ngucanio, na ndeto ni riga ati ngari ino ya PS ni acokire gukua Ouma ari o thiini kana igikura Ouma ari o thiini. Hihi ona ngari ino igikura ngucanio ici no ciathiaga na mbere. Nyanake nacio tondu no irakienda mbeca hindira ngari ino yakurire, nyanake ni ciacokire kuma ngari ino thutha ihenya meciritie Ouma ni aricoka kuma na mbeca nigetha akorwo akimanengera. Ngari yo igithiaga, nyanake ni ciacokire gukinyira ngari ino tondu ngari ni yakinyite kundu yahotaga guthioroka hora tu ni undu wa muhatikano wa ngari, na nyanake imwe ciakinyire ngari-ini na gwatuika imwe ni ciahotete gucuhirira ngari-ini, na haha niho gwacokire kuigwika rithathi yarira o thiini wa ngari. O hindi yo murango no acokire kuhingurwo, ngari yo igithiaga ti ati ngari ni yarugama, murango ukihingurwo ngari yo igithiaga, na Ouma agikio na nja murathe akigwa barabara rami-ini na ngari igicoka gukurithio na igithii. Arathitwo githuri mwena wa omotho akarathwo haha thi wa nyondo, na hau niho arathirwo ona agicoka gutuika ati ni akurekio barabara-ini. Nyanake iria ciatengeragia ngari nigetha ikerwo ikinengererwo mbeca riu ni ciambire gutigana na uhoro wa mbeca, macokire kuoya muruna wao uyu witagwo Ouma akioywo akingĩrio thibitari ihenya, no na ingĩrio thibitari arathĩtwo iratho rĩakĩũragwo koguo na ndahonire kana no gũkua akuire. Ona agĩkinya thibitari arĩ mũndũ mũhatĩrĩrie kana ona agĩkinya thibitari no ko akĩrĩ mũhoru. Ũthuthuria wa postmortem ũrĩa wacokire gwĩkĩrwo Chiromo mochari nĩ ũrega atĩ Ouma oragirwo nĩ rithathi iria yatumite oire thakame na thiini na njira nene muno, koguo akuire ni undu wa rithathi kumuratha igacoka igatuma oire thakame na njira nene muno. Ndagitari maroiga ati rithathi yambite kuratha guoko thi wa kigokora mwena wa motho igicoka igithie githuri igitarura mahuri make. Rithathi oroyo igicoka igithie ikigutha munyiginyigi wake igiaturania munyiginyigi, na rithathi ino igicoka kuregera o haha munyiginyigi-ini. Ndagitari ni mahotete kuruta rithathi ino na ni maneanite nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere, na ndagitari maroiga rithathi ino nima ni yarathukitio ni mundu wari hakuhi, koguo uria warathukitie rithathi ino ti ati ni mundu wari kuraya. PS ni kuratuika ati maundu maya mothe magikika ona kiari ngari-ini, nikio kwina thinikiririo nene muno ati PS mbere ya maundu maria mangi abati gukorwo agitiga wira nigetha uthuthuria uyu ukorwo githie na mbere atari wabici-ini. Ouma uyu ni kumbukite ni mundu uhigereire maundu maya ndagweta ma ucokaniriria wa nyanake, na ati ni aratuire thetwo ni ateti aria marenda nyanake cia guthie micemanio ni aria metagwo mobilizer. Ni mundu uhuthikaga ni ateti hindi ateti maretha nyanake cia guthie micemanio, na ni atuire murata wa ateti keheri aria mamutuire mamuhuthirite na maundu maya ma njokaniririo kana mobilization ya mumo. Ona ndomo ni maroiga ati Ouma uyu ati kwirwo ma aratuire ari munene wa guns ne jagiri ikoretwo gika maundu maingi ati arari munene wa guns, no aratake ni maroiga aca we ndarari giki gitagwo guns ne jagiri iria mumo cia mumo iria ikoretwo gitabania magigi, na muno maya ni maundu makoretwo makionekana micemanio ni ya giuteti. Mutumia wake Reto Sharon Wairimu aroiga ati amenyire ati kwega hindi iria ahurire thimu ya murume wake kindu ta thaa 11 mathaa ma hwaini, ati muthurio wake ndaikaraga atamuhurire thimu no muthenya ndahurire thimu, koguo mutumia niwe wamuhurire kindu ta thaa 11 cia hwaini, no thimu ni acokire kuoyo ni mundu ungi, na mundu ucio niwe wacokire kumwira ahanyuke thibitari etagwo Park Road Nursing Home, na haha ni wacokire gwikora rivoti ati muthuri wake ni ahurirwo rithathi na ni arikitie gukua ihinda-ini riu.
kwina nditimuna njero cia giuteti thutha wa gicanjama kirari kuria Royal Gardens Hotel muna wa Kalou maya namo ni maundu mekikire utuku wa Tuesday mukawa uyu nikuo andu akiama kia DCP macemanĩtie gukorwo magithii na mbere na mibango yao guku ni kuria mari na miario no ni kuratwika ati hindi ria macemanĩtie guku gukorwo magicokanĩria na gukorwo mena mibango ni macokire gutharikirwo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni aroigite ati borithi mena njagiri cia kurihwo na ati irarihwo ni thirikari ati nio maratabanĩtie tharĩko ĩno na kuratwika ati kiheri kia atongoria aria makoretwo magitongoria kambeni cia kiama kia DCP kuria mwena wa Kalou ni macokire kunyitwo na angi makihunyurwo na kuhurwo hisia njemanio na angi magicoka makiunduthurwo mateke matuhaco ati ni mahurirwo bara ndito muno niguo Gachagua roigaga ati othe aria makoretwo magika kambeni cia kiama kia DCP na aria makoretwo me mibango-ini aya ni andu matongirio ruo rwa bara na roiga othe a kiama kia DCP gutire mundu tatungitio bara ni borithi na njagiri iria mokite nacio ndeto ni iroiga ati njagiri ici ciokire ciambĩrĩirie gũtua mĩrango ya mũkawa ũyũ na maũndũ mathuka mũno maũndũ magĩthiĩ na mbere na kwĩha aya amwe a kĩama kĩa DCP nĩ macokire gũtũngio bara Gachagua no aracokire aroiga atĩ Minister wa Interior wĩtagwo Kipchumba Murkomen atĩ nĩareketie gĩkundi kĩa abithaa mohĩgĩrĩire maũndũ ma njũragano atĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩtagwo Sierra Squad atĩ na mareketio nĩgetha makorwo magĩtabania kana makĩbanga ngero kũrĩa mwena wa Kalou Murkomen nake nĩ ararũgĩte akoiga macio mothe nĩ maheni ma Gachagua atĩ na Gachagua nĩ ũteti arageria kũhũra na nĩ kwenda arenda gwakania maundu maya kana akanie muingi na maundu ma maheni na aracoka arera Gachagua ati Gachagua atige kubanga maundu ta maya ma ngui agicoka ninge kuorota andu aria angi kuga ati andu aria angi nio marabanga maundu maya mothe Eric Wamũmbi na kenya ariga Gachagua no arabangite maundu maya ma nditimurano na ati Gachagua ni andu ake maratharikagira andu na muno ati maratharikagira atongoria atumia no ni kurariga uria andu aga Gachagua magigicoka gutwika ni magugitoria borithi kwina siasa hiyo muno kuria mwena wa Kalou na maya ni maundu marekika o hindi ria githurano giki kirathie na mbere na gututungeria githurano gia Kalou gigakorwo gikika mweri 16 mweri uyu turi wa mugwanja ne gutithia na ngicoka no tuguthi na mbere na kumulika maria me ngathĩti ĩno tugithathaura magathĩti aya gacokereria tugithi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ gicoka ngathĩti-inĩ ya The Standard ndeto iria irathie na mbere ndeto cia ũnyitani wa mĩgwate gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩonanĩtie wega atĩ thirikari ndĩrĩ tayari toria thirikari ikoretwo ĩkĩenda kuonania maũndũ nĩ maroneka thirikari ndĩrĩ tayari gukorwo ĩgĩtea ihoto cia muingi wa bũrũri wa Kenya oro riu kamĩtĩ nene ya kũrũĩra ihoto cia mũndũ nĩ ĩraneanĩte riboti ya marĩhi kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩgerwo ngero nĩ thirikari ĩno nĩ riboti ĩrĩkĩtie kũneanwo kũrĩ abithaa a thirikari matongoretio nĩ President William Ruto na ona riboti ĩno ĩtekĩrĩirwo Akenya oro rĩngĩ magacokererio maũndũ mao hami na maũndũ mao nyitani wa mĩgwate ha nĩ haroneka maheni manene makoretwo makĩhenanio nĩ abithaa a thirikari ona nĩ kũroneka ndeto ĩno yothe ĩno ĩkoretwo ĩkĩario ya ũrĩa andũ megũgĩkorwo makĩrĩhwo marĩhi ma kĩmbeca maya nĩ maheni gũtirĩ ũhoro wĩho wa kũnina maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka matagĩrĩire tondũ ndũngiuga nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha mahĩtia marĩa makoretwo magĩkĩka na mahĩtia macio macoke makorwo nĩ maroneka magĩthiĩ na mbere ndũngiuga nĩ ũrarĩha waganu ũtagĩrĩire gũkorwo gĩkwo na waganu ũcio ũkorwo no ũrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa maheni ona nĩ ta kũnyarara andũ arĩa makoretwo magĩkwo maũndũ maya mothe ũrũgamĩte ũkera andũ hahe mahĩtia nĩ mekĩkire nĩ tũkũrĩha hathara na rũcio ũgacokera mahĩtia ta maya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kuonania ndeto ĩno yothe ti ndeto ĩkuĩtwo na ũritũ nĩ arĩa megĩ thirikari kana arĩa me thirikari-inĩ riboti ya kamĩtĩ nene ya kũrũĩra ihoto cia mũndũ kĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya KNCR ĩrĩa yarutirwo mweri 15 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩyo ĩgĩte ũrĩa borithi manyitĩte andũ mĩgwate na arĩa manyitwo mĩgwate ũrĩa macokete gwĩkwo maũndũ me magĩgita maũndũ ma ũhami na maũndũ ma kũgererio marĩa maruo mũno no na rĩu maũndũ maya no marathiĩ na mbere na families no gũkaya irakaya tondũ family imwe nĩ iroiga ona kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitirwo mĩgwate matirĩ mamenya ciana ciao kũrĩa irĩ na maũndũ maya no marecokera nĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate na bado onao nĩ maroiga ciana ciao matirĩ maraciona kumbe anga no kĩo abithaa a thirikari matekoretwo makĩtĩkĩra kũrũgama na kuga na mwĩhĩtwa atĩ waganu ta ũyũ wa ũnyitani wa mĩgwate ndũgekwo rĩngĩ andũ nĩ makoretwo makiuga thirikari ĩcũngĩmũhera andũ nĩ makoretwo makiuga abithaa a thirikari matongoretio nĩ president marũgame na mere mũingĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ maya matigekĩka rĩngĩ no kiugo ta gĩkĩ gĩtirĩ kĩroima tũnua-inĩ twa arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ngwĩciria no kĩo andũ matarerwo tondũ maũndũ maya no maragĩthiĩ na mbere ningĩ anga
no kyo gutakoretwo gukiariririo wega kana njagiri iria ikoretwo ikiruta wira wonyitani wa migwate kana ni gucemania na watho andu amwe no makoretwo makiuga ona marihi ma kimbeca magithiana mbe na kuyo ni mekurihwo ndungiuga ati maundu mothe megie kihoto riu ni mahumbirwo ni marihi maya ma kimbeca andu ni manyititwo migwate na kuratuika maranyitwo migwate thutha na mbere ya mirurungano ya kiririkano kia Gen Zs aya ni andu maroimirite kuririkana magigi maria Gen Zs mekirwo mwaka wa 2024 na maundu maya ma onyitani wa migwate maracoka gwicokera na maundu maya ni mathiete na mbe na kweheriria andu amwe aria makore manyititwo na magacoka makarekio ni maroiga uria mekitwo maundu maruo ni maratariria uria makoretwo makeigwo kundu na muthenya wa muthi matangihota gukwira niko maundu maria magereirio aingi ni maroiga maikagio toruma twina nduma magacoka magakorwo mohetwo moko mohetwo na mavengo angi maroiga matwarirwo kundu guko mohetwo maitho matekuheo irio magacoka makahurwo maundu macio mothe ni marataririo andu aya mekuongero ici ciothe maracoka magathie magateanio mikira-ini ya barabara maria andu anyamarie na andu maroneka mena ruo na andu maroneka mena nguraro ni kuri andu manyitirwo migwate mwaka wa 2024 na nginyagia muthenya wa umuthi andu acio matire monekana koguo maundu maya ti maundu maroneka ati ni guthira marathira maundu maya no marathie na mbere muthenya wa umuthi maundu maya no mareheriria na nikio kwina ciuria hindi ya thirikari roiga ati ni kuriha mawaganu maria tamaya mekirwo mwaka-ini wa 2024 na maundu maya magacoka kuoneka no marathie na mbere muthenya uyu wa umuthi no muno Gatheti neno iga waganu ona wa borithi riu ni ukinyite ikiro cia kumakania maundu ma police brutality kana maundu ma waganu na unyamu wa borithi maundu ma ni mongererekete na magacoka gukinya ikiro cia kumakania thakame ni itirwo muno bururi uyu wa Kenya kiriro ni kiingihite muno gia ciari makirira ciana ciao na ihonge cia uruiriri wa ihoto ciao mundu ni roiga ati borithi ni matwikite au hotomia wa ihoto ciao mundu na njira nene muno tukiari uhoro wa borithi turari uhoro wa thirikari tondu PS wa interior ona maundu maya magethia na mbere no rokete kuga ati maundu maya matirekeka na maundu maya matironeka tareke gutaririe nigetha wone bururi undu rathie wega hindi ya maandamano ma Gen Zs maandamano maria mambere ma mwaka wa 2024 hindi yo makiria ma andu 80 ni moragirwo aingi moragirwo ni borithi mwaka muthiru andu 47 hindi maroragirwo kahinda-ini ga thikũ 13 borithi makiuraga andu 47 June 2025 andu 16 ni moragirwo kiririkano-ini kia mbere kia Gen Z na haha kuratuika ni handu hathiete na mbere na guthuka muno tondu kamitena ni ihoto cia mundu roiga ati andu 100 ni monire nguraro nditu amwe ni aria mahurirwo kana mena nguraro cia rithathi amwe ona kumende magire nguraro ta ici matire mahota gwika maundu maria mekaga aya ni andu magire wonje wa gutura andu 100 hindi ya sabasaba mwaka wa 2025 andu 31 nao ni macokire kuragwo na andu angeigana rimwe ria mugwanja 107 andu igana rimwe ria mugwanja magitigwo na nguraro o ta ici ndiratariria horo wa nguraro nditu no na hindi no kurari na mirungano ya gukirira bei nene ya betro ni gwacokire kuragwo andu batanyihire 17 andu ni makoretwo makiragwo na njira nene muno bururi uyu wa Kenya gikundi kiretwo Missing Voices Coalition iroiga njuragano ni kuongerereka ciongererekeire muno maroiga njuragano ciongererekeire muno kairi ni kamia kete tututhire ithirite na magacoka makaheana muhiano mwaka muthiru andu igana rimwe ria 25 ni maroragirwo na thengia wa kuragwo uririkane ni kuri andu angi manyitirwo migwate nginyagia muthenya wa muthi matitaragwo tene makuire tondu matioikaine no matioikaine kuria mari hena uhoteku munene andu acio matari monekana kuma mwaka wa 2024 uhoteku munene ni ati ona one moragirwo ona kamiti nene ya uruiri wa ihoto cia mundu nayo ikoiga itarite ciiko ta ici 661 koguo maundu makoneka ni guthie mathiete na mbere na guthuka thakame ikoneka ni itirwo na njira nene muno bururi-ini wa Kenya githi na mbere na maria me ngathiti-ino ya The Standard no na itacokete ngathiti-ini githi na mbere na maria me ngathiti-ino ya The Standard aremi makiria ma ngiri ithatu aremi a itũngũrũ kũrĩa mwena wa Kĩawara Nyeri County rĩu nĩ megũgĩkorwo makĩgunĩka na project njerũ ya maĩ thutha wa gwĩtĩkwo mbu ya thĩna wa maĩ nĩ mũigwatha wĩtagwo Joseph Kagiri. Kĩawara nĩ kũndũ gũtũire na thĩna wa maĩ, nĩ kũndũ kũmũ kũndũ gũtũire kwĩna thĩna wa maĩ, na andũ a gĩcigo gĩkĩ manakaya mĩaka mĩingĩ makiugaga maũndũ ma ũtheru na maũndũ ma biacara na maũndũ ma ngirigaca. Andũ nĩ makoretwo makiuga maũndũ maya nĩ makinyĩte handũ ha kũrema, no rĩu Joseph Kagiri nĩ agĩtengerete na agetĩka mbu ya arĩmi aya. Kagiri nĩ arũgũrĩtie project ĩrĩa ya maĩ ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩguna aikari a gĩcigo gĩkĩ o ũndũ ũmwe na mathukuru. Kĩawara nĩ headquarters cia Kieni West sub county, no nĩ gũtũire na thĩna wa maĩ. Kagiri aroiga nĩ ũndũ wa kuona andũ nĩ mathĩnĩkire mũno, we nĩ aroire mũrigo ũyũ na akĩaria na agĩcoka kwaria na arata ake na hamwe na donors kuma bũrũri wa Italy, na nĩkĩo ahotete gũkorwo na project ĩno nene ya maĩ. Ĩno nĩ project ĩgũgĩkorwo ĩkĩguna makiri ma andũ arĩa matũire mena thĩna wa maĩ kuma tene. Gĩthi kũrĩkĩrĩria
na maria megatheti ino ya The Standard rucine ruru Akenya aria matharitwo kuma kuria South Africa riu ni maria na makoiga ruo ruria mathatungitio me bururi uyu wa ugeni ani andu aria matharitwo na magacoka gucoka bururi wa Kenya aingi kuratwika ona ni maronekaga mena kigagayo kia maundu baria maracemanitie namo no angi ni mararia makoiga mena gikeno tondu ni mahotete kurira ugwati ucio aingi maratengerete ubarothi-ini wa Kenya kuria South Africa rurimi rwenja ni undu wa kuona ugwati na maitho umwe wa andu aya aretwo Gachagua ni wa kuma kuria mwana wa Madera ni araiga ati atharikirwo ni njangiri nduka-ini yake irari kuria mwana wa Durban makimuratha magicoka makimumuthura magego na thiari akihurwo thiari akanua magego mothe magaiteka thi uyu acokire guthii ubarothi-ini wa Kenya kuria Pretoria na acokire gutengera guku mena mutumia na ciana ciake kuria macokire kuhithwo kahinda-ini ka ciumia igiri na agiuka gutharikirwo araikarite kuria South Africa kahinda-ini ka miaka 6 mwanake mujenzi na akioretwo Anthony Gathure kana gathere kairuta keu we athire kuria South Africa mwaka muthiru na thiete gwetha miaramano agicoka gutungana na njangiri ciroiga andu othe moime mathie agitunywo indo ciothe atunyirwo ginya passport yake uyu na fare ya gucoka bururi-ini wa Kenya ni kuhoya arahoyaga na agacoka akoiga kuri andu angi mahatite mena mathina ta maya imundu ici cia South Africa kuratwika iroka ikwariirie gizuru na waigwika nduramenya gizuru makamenya wewe mugeni magakuonia ngangambute thirikari ya Mozambique niroiga andu a watano ni marikitie kuragwo no kwa munya kamwega gutire mundu wa bururi wa Kenya uri uracemania na ugwati tutigwite riboti cia mu Kenya urageirwo kuria South Africa mabũrũri ta Mozambique maroiga andu amwe ni matharikirwo na makoragwo ngithikiriria na ngatheti ya The Nation. Kenya Ports Authority irahuthira makiria ma ciringi bilioni 4.3 gwaka barabara ya kilomita 1.4 kilomita na giki ni kiundu kirehete ciuria nyingi oma kandarathi ino ni yakwaramia barabara itago ya Port Road na watara mathabu hani urona ati o kilomita irakona ciringi bilioni 5.6 5.96 billion icio ni ta ciringi bilioni 6 oro kilomita gutiri kwaigwika kiundu ta giki gutiri kwagia bara ya goro toyo tondu na warora barabara ino nene yakubarirwo ni guthie Summit irahuthira ciringi milioni 807 oro kilomita ungirora barabara ya bypass iretagwo ya Dogo Kundu irahuthira ciringi bilioni 1.8 oro kilomita barabara ya kuma kwa Jomvu guthie Mariakani irahuthira ciringi milioni 342 million oro kilomita eno irahuthira ciringi bilioni 6 o kilomita gerekia na maria megatheti rucine ruru marihi thibitari nene ya Kenyatta ru ni mongereirwo giki ni kiundu kiagagitie arwaru na njira nene amwe no gukaya marakaya amwe maroiga ona maundu maria marahota gwika maurigiti maundu bacio ni maremete marihi ma thibitari no ya Kenyatta kuratwika mongereirwo kahora andu matekwirwo no thina uria wi kuria Kenyatta National Hospital ni thina munene muno tondu marihi maya mongereirwo na gikiro kinene muno arwaru amwe tondu Kenyatta kuratwika guthiagwo ni andu aria onangi matare na uhoti wa kibeca ni andu matagithie kundu kungi riu ni maratariria makoiga ni moneire ruo guku Kenyatta onamwe no kurira mararira tondu matiwe megukirora nako aria mena mbeca ni marahota gukiriha cash no athini nio mararira muno no gukaya marakaya tondu marihi mongereirwo na gikiro kinene muno procedure imwe kuratwika ona itikoragwo ikirugamirwo ni utungata wa SHA uguo andu ni makoretwo makirihira kuma muhuko-ini yao no riu ni magacokete magakiongererwo mbeca makoiga riu na haria ndirahota kwirihira urigiti umwe wongereirwo na double marihi maria mangi makongererwo times 3 makahurwo maita matatu reke ngoe muhiano colonoscopy iratwirire hagio ciringi 9,800 riu arwaru maretio 25,000 kuma 9,800 nginyagia ciringi 25,000 biopsy nayo ni ciringi 2,500 kuga haha bili yothe ni ciringi 27,500 endoscopy irari hagio ciringi 3,500 riu ikaha bio nginyagia ciringi 20,000 na hagiko hane hego korwo hakiendeka biopsy ukongerera ciringi 2,500 ni kuga utungata urari wa ciringi 3,500 riu ni ciringi 22,500 ultrasound iratwire ciringi 1,800 ikahurwo times 3 igoka ciringi 4,800 ginya marehi makuona ndagitari ni mongereirwo gatheti ni ratariria maundu maya mothe mutumia omwe ni aratariria kigiriko giake akoiga atwire thiete kuria mwena wa Kenyatta na tondu urigiti wake ndukoragwo ukirugamirwo ni SHA atwire ereheire kuma muhuko-ini na njira ya kwendia kiria kirira kiona hi guthaithana rimwe gwikithia harambe no aroriga riu ni ndakinya muthia no njetereire Ngai arwaru amwe kuratwika
marathie Kenyatta makororia mbeca ciongereirwo magacoka oro muci ndagitari umwe wa Kenya kororia mbeca ciongereirwo magacoka oro muci ndagitari umwe wa Kenya wa mathukuru aya ni andu maroiga uria makoretwo na mathina thukuru-ini thirikari ndikoretwo igituma mbeca iria ciagereire koguo mathukuru maingi ni gucoerera macoereire niguo marenda murigo uyu ucokerio aciari maroiga school fees yongererwo na 43,000 aciari ni maragikaya makoiga matikongererwo mbeca tondu mathina ni maingihire muno mbeca ciao no guthira irathina ona makoigola magoti makoretwo me maingi ona ciaremwe ni maroiga githomo kingi kinya handu gitwike ni gikuongererwo ringi amwe ni maroiga no makremirwo ni guthomithia ciana cukuru oririkane fithi yongererwo na mbeca ici irerwo thukuru iria yetagwo ya extra county oririhaga makiria ma ciringi 84,400 na niguo kuri macio mothe tuge ni maundu me ngatheti ni rucini ruru